Ciana ici iratuonia ati ona ciakorwo na wathe ucio ti undu ucirigagiriria guthaka ta ciana iria ingi. Iguru ria uguo ni ciana iri na taranda ya guthondeka indo undu uria mekaga na ukenu wa mwanya. Cukuru uyu wa Kinamba kaunti-ini ya Laikipia ni umwe wa cukuru cia ciana iria iri na mawathe na ukoragwo na ciana 30 iria iri na mawathe ma meciria. No arimu marauga gutungatira ciana ici ndukoragwo uri undu muhuthu. Ni habataire gukorwo na ndomu ya airetu na ndomu ya anake. Riu tumatukanĩire othe hamwe na ni andu anene na makire na feelings cia mundu ota mundu nomo. Arimu a ciana ici marauga ni mateithagiriria na guthomithia ciana ici uria cingihota guikarania na andu riria marauma cukuru, na oho ni mathuthuragia niki o mwana endete gwika muno niguo mamufundithie kuona ati o mwana ari hinya wake. Githomo to kia mabuku ciana ikaingĩ iria ciĩ mawathe especially ma gukorwo mena hakiri takinyanĩire ni makoragwo no ndũngĩ mangĩkona okorwo ni wĩra wa moko. Mwarimu munene wa cukuru Jacinta Kiboi ni arahoya thirikari imateithĩrĩrie gwakĩra ciana ici nyũmba ya gũkoma, kuona ati cukuru ucio no woe ciana ingĩ nyingĩ no uria matari na nyũmba njiganu. Ni turabatara irathi, ni turabatara riko, ni turabatara wabici na nginya vocational training, pre-vocation class thondeketwo wega nigetha ciana ici ihote guteithĩka. Riu turahoya andu a wendi mwega matuteithĩrĩrie tuhote kurikia cukuru iyo nigetha ciana iria ciĩ gũkũ cihote guikara wega, ona tuhote ku accommodate ciana iria ingĩ ciĩna mawathe o muthemba ucio. Cukuru ni wambĩrĩirie mũtaratara wa kwendia indo iria ithondekagwo ni arutwo aya niguo mone mbeca cia gwaka irathi na nyũmba cia gũkoma, na oho makahoya ũteithio kuma kũrĩ thirikari kuona atĩ mbeca iria marona kumana na mũtaratara ũcio citiganaga. Ngĩribotera Inooro TV, Getwo Kate Muthoni.